gutura ngwirite o githungu kiria kiega na githungu kiega githungu kiega ni kia M-Pesa. Yes. Kiu ni kiiganu Kata guthoma message ya ingi kana ithungu ici ingi cirario guku tuigua uti kindu irakira kurehera mundu igua kirekia ithungu ta icio tutugeragia kwaria nginya Wambui ni arauga Wambui horo cio aku ni twaunyita no umenye murimu gutonya thiini wa mwiri ukiuma ni uri bara andu mala muthenya umwe no horo cio twakua no ritu uria wagiriire tutikwenda kuhinga mundu tondu twiarithagia tuthungu guku tutigera kuhinga mundu ni tukwenda twakinyi horo gatuika ni wakinya no karandi haria wagiriire no ri Wambui ungituika ati hihi ndwagithire thukuru Tena kukigero hau nigetha tuiguithanie tutigagitangane ni turirekagia kauga kamwe hana haria ndwakiuga ati nitogire tutigocoka kwaria ukigweta kamwe ningi ugaturinga SMS twaria kamwe tutwarane kahora haria hetagwo maiganania maigananiria hau uguo mwena waku ndugakiambate iguru naguo witu ukigwe muno reke tukorwo twire mwemwe tondu githongo na ithuĩ tutikiendete by the way tondu ruga ya mukoroni ni ruthiomi ruru ni ruthiomi rwa mundu wendete kata ruthiomi rwa mundu ona urigagwo ni mundu wari wa muthemba gani mundu uroka kwanyu kata tari uri ungituika ate waingira kuria bururi-ini wa Ikamba na waingira we wika kana muri andu eri mwambiririe kubocia andu acio merute Gikuyu marie Gikuyu na mambiririe kwaragia Gikuyu iyo ni ruga ya mukoroni ni ruga ya ukombo ni ruga ya njuru ni ruga tutagirwo na kwaragio no muthi uyu ni ruga yagirire tu gutigirwo mabuku-ini na ni ruga tu yagirwo tu gukorwo ya gucaina ceki ungikorwo ndwi na caina ceki uracaina tia kwaria githungu bacana nayo tondu na by the andu aingi baria makuragia kana uracaina ceki makoragwo mari acio ithua yangi ngutumire ngoigeria thimo ithi